Nyamuduletwo Teacher Dan wa Naivasha mitaboine, muduletwo Dr. Huke mitaboine, muduletwo Dan wa Dwariga thayo rucini tuge na muthenya mwega ngatho cia mwanya cha uthi watha wathaba thengiu muno makiria wi mitaboine muno makiria. Oh yes, munyire wa waya no njugaga ati guru ne negiragia kure niguo ate uguo njiguaga nguru negiragia kure niguo. Aya no turirie Indian Trust Naivasha araiga ni twara huko wega na mararia breakfast haria Montana Resort Naivasha mena ciro wa kubwa seeds teni uguo. Okay, gikonyo wa thoko yake yore thengio muno makiria ni todo ukorwo wi mitaboine andu othe makiara huke ciro kubwa seeds ugakiuga ate mumama amesalimia sana, mumama amesalimia sana na wauga hebedu na dikuga no na tijini tash ati he mundu wena umama ucio nicirio kubwa seeds oiga dietirie ndoiga hau ndi tugakirikia muthenya wa rucio. Martin Karugo akagwathi ngatho cia mwanya no tuguthi na mbere na kumutambura ni tondu muri avata na ni tukenaga ni tondu wa mathaa na mahinda maria mwega gukorwo tukiaraniria rucini. Korwo atia munene nie ndi mwega iyo wega tukigeria gukigaria na maundu mayo ria maikarite kwanyu ne kijete no gwitu ndiriguire ni rakinyire kuria gicagi ira ni ko na tigutata ira ni ko ira we haria ko ira gaturi ni kurite wega biu haria mukuranya gathanga ni andu arathime. Okay gwitu no gututungeria matu maratutungeria kia bure tore njira-ini ni agikinya nyire ni kuyambiriirie na ngigwa ni agutharanya ndarwa ira ikipia ngigwa ni akuona uguo kuura kidogo na igwa muranga ni kiria kia bu tore okwa kai kurathi atia nitukuhoya makiria no ni mweri wa gatatu ri twakuga ni kuinikiriria ri ni kwagirwo ni kura na twina mwihoko mbura ni guka ya mahanda kana maguna ng'ombe mweri ya mahanda riu tondu wa riri no riu tutirega kuhanda ndindaga kwira imera ta ithatu guka na inya guti ko gukoretwo kwina thina munene muno ni undu wa uko gutari na mbura ni wambiririe ni asiririe gucoka mugunda ndihe ugomba kwirorera na kuya na ritho kinya ngaigwa ni tata koguo urehe wiki temu wiki igiri koguo muri gunda ni uhaririirie thasa ka guteng'era gutukire no gutire ihenya hata ugiteng'era na kwira atiriri uthukirago utamarithite ndatiga kuhanda no rita riri ndiramba kuhanda ije mwiroreri twambe tweterere ndera kuithia rucini rwa muthe na ni gukorwo hamwe na ithe umuthe ni muthenya mwega ni muthenya munene twerekere tuone uria gukorwo ukihana endi. Thank you muno. Ni ngwiraga twendagia mwihoko. Twendagia mwihoko. Na kana twendagia muno no tuguthira mbere na kwendia tondu tugugika atia. Niguo. Na oha tu kiaga rekwerekeire. Hekare boto ina tene. Ongiurio kana ukwenda gutura wi muthini kana miaka 40 wi gitonga. Wenda? Kana no wende gutura miaka mingi muno wi muthini kana miaka 40 wi gitonga. Na mwendia kaiga atiriri agiuga kaba utore muthini to no rikieri mwerekeire no na keri riwa ya wege miaka 70 andu ha kuga kiru kere pote udingi agitinya beri igano rangeiro kere na no akigwe no nsiri ya gituruta uria muguku gukoragwo ni araguthukia hathi andutite maundu na guku kaga sera ra ukaria tikega soka ita mura soka riri kanitha muno ito no andu gate andu mararaga dance hall utuku mugima andu me energy haya tuthika thiti ricito sawa aya no wega muno makiria tu gitithania thiini wa ikereka riri no ugitwaririe na ni ngatho ni tondu wa ukorwo thurite ceceni ya Kameme TV. Tukubirina gatheti ya People Day rekratathi ka mbere ndrona haha uhoro wigie Arol Kimwarel back on agenda ni twacokererio haria twakire ni demu iria cia kuri Arol na Kimwarel na iria cia kirehete wari mwari na njira nene gwituika ni cia ungumirio kigina gitanyiheire ciringi bilioni 60
nä ndeto ĩkoretwo ĩkĩriga mũno makĩria na kũrĩ macira maingĩ makoretwo magathĩkĩtwo kũrĩa igoti-inĩ na marĩa kũratanywo rĩu nĩ magũkorwo makĩeherio na kũratuĩka thutha wa macira ma gũkorwo makĩeherio nĩ tũgũkorwo tũgĩsave kuma ciringi birioni 12. Ndeto ĩno mĩtambie makĩria karatathi ka namba 4 nĩ tondũ nĩ kwetĩkĩrithĩtio mũno igũrũ rĩgiĩ harĩa tũkiumĩte ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno ya Kimwarel, andũ arĩa makoretwo makĩthitangĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kumana na gũkorwo magĩkuruhanio na ngukumio kana kũra kwa mbeca thĩinĩ wa ndemu ici, no rĩu kũragĩtuĩka thutha wa mĩario atĩ waki wa ndemu ĩno nĩ ũgũkorwo rĩu ndemu ici nĩ ũgũkorwo gĩgĩcokereria. Kono ririkane mwaka wa 2019 nĩ kwarĩ na ũhoro mũnene mũno ũtuĩkĩte atĩ he mbia ciarĩhwo ici kũratuĩka nĩ birioni 60 na kũratuĩka hatirĩ wĩra warutirwo. Ũngĩrora mbica ĩyo rĩ, ũguo kwarĩ hĩndĩ ĩyo ana mbeca icio cirĩhĩtwo no ũguo kũrĩ nginya thaa ici. Gũtiarĩ itinga, gũtiarĩ handũ hakirwo, hatiarĩ site na mbia nĩ ciahũthĩrĩtwo. Na nĩ gwagĩtuĩkire andũ 25 nĩ megũtwarwo igoti-inĩ na harĩ acio andũ 15 nĩ makiuga nĩ megũtuĩka aira a thirikari. Cira wao ũkĩeherio nĩgetha matuĩke aira a thirikari. Ũgĩtigwo andũ erĩ me igweta, andũ atatũ me igweta, ũmwe wao warĩ Thuge, warĩ permanent secretary wa treasury na nĩ acokire akĩrekererio, no ũcio ũngĩ arĩ CS wa treasury nĩwe Henry Rotich, no ũcio cira wake ndũrĩ wathira. Ngwĩciria matigarĩte marĩ andũ arĩa mena macira mau. No rĩu gũtuĩka mũingĩ nĩ wateire mbeca tondũ he mbia ciarĩhirwo kambuni ici ciarĩ cia Italy na mbeca icio gũtirĩ wĩra warutirwo. Contract ya kanjũ tondũ rĩu mbeca nĩ ciarĩhwo na wĩra ti mũrute-rĩ, andũ acio magĩthiĩ igoti-inĩ makiuga nĩ marenda gwĩtia birioni 12 tondũ nĩ mahetwo kandarathi na nĩ ya kanjũ. Makiuga ithuĩ nĩ twarĩ tayari kũruta wĩra, nĩ mwatũhete, nĩ twandĩkanĩte, na rĩu nĩ mwatũkanjĩra wĩra, tũrĩhei hathara ya gũkorwo nĩ mũratũhe wĩra na nĩ mwacoka mwatũtunya kandarathi. Ũhoro ũcio ũrarehe thĩna nginya mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa president wa Italy arokire, rĩu marakĩaria marakiuga ũhoro ũcio nĩ tũkũmuohera thirĩ ũcio wanyu, inyuĩ na inyuĩ rutai macira goti-inĩ nĩ tũtware matinga site. Koguo rĩu nĩ kuga ona arĩa othe mathitangĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ macira mao nĩ makinya mũico. Na nĩ ngwĩraga korwo nĩ warĩ na cira nawe waku rĩ, bata nĩ ũmenye mũno ũkĩrĩ mũikie nja. No rĩu korwo no kũhoteke ndemu icio ciakwo rĩ, ya mbere ĩmwe ĩyo ngwĩciria nĩ ya Kimwarel nĩ ya gũthondeka thitima, ĩyo ĩngĩ ya Roll nĩ ya maĩ marĩa marĩnyuagwo Baringo na Kericho, na he ĩngĩ ĩretwo Italy nayo nĩ ya rũganĩro, nayo nĩ ya maĩ ma Naikuru. Na nĩ ngwĩraga gwitũ nĩ Naikuru, thaa ici gũtirĩ maĩ Naikuru. Kwĩna thĩna mũno. Rĩu ko project icio nĩ ciarĩkĩte rĩ, mathĩna mau andũ marona ma gũkorwo atĩ gũtirĩ na maĩ no mathirathire. No gwĩthuthuria njiguaga ningĩ wekĩtwo na gũkoneka hena ĩmwe ĩtangĩiga maĩ. Ndikiũĩ kana tũkũhũthĩra, ndiũĩ kana yaciakĩrio siasa na kana gũgũthiĩ atĩa. Nĩ tũkũmenya tondũ rĩu andũ arĩa nyitanĩrĩire na ũhoro ũcio nĩ mararirie mũthenya wa ira rĩ, ithuĩ no kũmarora tũkũmerorera tuone kana nĩ mekũruta wĩra ũguo maraigire kana no kĩĩranĩro kĩngĩ tondũ thirikari ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ya ciĩranĩro. Reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Na rĩu kwĩ mbeca iria ciathuthuragio rĩ, ici 60 birioni rĩ atĩa? Rĩu nĩ tũkũmenya, rĩu ũraiguĩra cira ũcio nĩ ũgũikio nja na he mbeca ciarĩhĩtwo kambuni ĩyo, kwanza he kambuni ĩmwe yathiĩte kuga nĩ ya hara na rĩu ndĩngĩhota kũruta wĩra. So cira ũcio rĩu ngwĩciria mathiĩ he cira ũkoragwo tribunal ya thĩ yothe ĩtagwo International Tribunal, rĩu marĩrwo marute cira ũcio tribunal-inĩ ĩyo na arĩa mena macira gũ Kenya macira mao meherio. Rĩu aiko kambuni nĩ ugĩte nĩ ya hara rĩ, thirikari ya kwao rĩ, tondũ thirikari ya Italy rĩ rĩu nĩ kũmanyitĩrĩra na ithuĩ twaheana kandarathi tũmarĩhe. Bũrũri wĩna maũndũ. Bũrũri ũyũ nĩ mwega, ũyũ nĩ bũrũri gwĩciria no ũrakũra. Rĩu nĩ kũrĩ andũ megũthiĩ ĩtagwo mwacũ, mathiĩte mathambĩtio arĩa mahutanĩtio na maũndũ matarĩ mega, na nĩ ũrona rĩu marathiĩ makĩrekagĩrĩrio ũmwe. Tukiuga nĩ tũrĩkie gũtigakorwo na mũndũ njera. Aca matikĩrekererio othe ona mekuo manyite angĩ werũ rĩu, ona othe meke mothe mogi onao nĩ akĩrĩa nĩ maria bottom up. Tweterere tuone kana he mũndũ kanyitwo Jumatatũ. Haya na cia Jumatatũ reke tũgĩthiĩ kwa Jumatatũ.
karatathi ka namba 2 ndeto ĩyo ya mũthĩ wa Jumatatũ ndĩrona nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene mũno makĩria ĩratwo march to State House is unstoppable. Raila arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ ritũ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũhingĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgamia rĩtana rĩrĩ na matua marĩa tũgĩtuĩte. Na rĩu ningĩ ũhoro wĩ haha mwega nĩ atĩ mandĩ tũtikĩrĩ wĩra. Nĩ holiday. Raila Odinga arakorirwo agĩkiuga nĩ arakorirwo akĩndikĩrĩ ya Jumatatũ ya March 20th a public holiday nĩgetha Akenya arĩa makoragwo wĩra na nĩ marenda gũgakorwo makĩrũrũngana hamwe na Raila Odinga matikanagikorwo mena ihinda iritũ. Rĩu mũndũ akĩheo rũtha kwa wĩra-inĩ tũcemanie Nairobi kũratuĩka maandamano makambĩrĩria Nairobi. Mũthenya ũcio nĩguo akaheana mwerekera auge rĩu kuma ũmũthĩ njĩra ĩrĩa tũranyitanĩ ĩno na akorwo no ririkane wega nĩ araugĩte nĩ agũtangatha product iria andũ magĩrĩirwo nĩ kũ-boycott nĩgetha andũ maige rĩu kuma ũmũthĩ okorwo nĩ cukari ũyũ tũtirĩnyuaga, okorwo nĩ ngũkũ ici tũtirĩrĩaga, okorwo nĩ matumbĩ maya. Rĩu tũreira tũhe mwerekera tuone ũrĩa bũrũri ũgũikara. No ũngĩrora nake president rĩ ndakoretwo agĩkira. Mũthenya wa ira nĩ aracemanirie na andũ arĩa macindirwo gĩthurano wa kuma Nyanza akĩgeria kuona kana no mamũnyite mbaru. Na nĩronire mũthenya wa iyo nĩ marekereirie cira wa mũndũ ũrĩa warĩ CS wetagwo Matiang'i tondũ Raila aka mũcemanio wake mweri 20 Ruto nake nĩ areka wake thiĩ mweri 23. Na Matiang'i aina wake mbica yakari arũgamĩrĩire. Matiang'i akiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwakĩrekia cira wakwa rĩ niĩ ndigwĩka mũcemanio wakwa mahoya nĩ makinya mbere nĩ ngoka mũcemanio wanyu. Ũkona gĩũthi kĩrĩa kĩrothwo nĩ gĩũthi kĩritũ mũno. No rĩu rĩ tũkĩrora na njĩra ĩngĩ rĩ direction ĩrĩa Raila Odinga aroya ya nyaguti cia Raila Odinga nĩyo arageria gũikia mondo nĩgetha anine Raila hinya. Ũguo nĩguo arageria kũmũrenga magũrũ. No rĩu rĩ nĩ ũrona kũhota Raila nĩ andũ enao kana nĩ atongorie nao. Raila nĩwe ena andũ na nĩwe andũ a Raila nĩ mamũiguĩte mũno ona mangĩrwo rũciũ rĩu matitiga kuga mandĩ mangĩrwo rũciũ umĩrai rĩ no makaimĩra. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ rĩu naguo tũkamenya wega Jumatatũ rĩ nĩ kana kuma Jumatatũ ena mũbango tondũ andũ marũrũngana Jumatatũ rĩ kerĩ mageka atĩa na gatatũ mageka atĩa. No rĩu akorwo ena plan yauge atĩrĩrĩ kuma haha tũrathiĩ na njĩra ĩno rĩu andũ mamenye twanyita rhythm haha nĩho twerekeire. Rĩu kũringana na gatiba ya bũrũri minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ nowe ũbatiĩ gũkorwo akĩanĩrĩra kana akiuga mũthenya mũna nĩ public holiday. Rĩu haha naho atĩa? Rĩu no rĩu rĩ wĩ mwandĩke ũgĩgoka kwĩra manager waku niĩ twaheirwo holiday rĩ ũkerwo ĩha Kenya Gazette rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. No rĩu andũ aya angĩ meyandĩkĩte rĩ ũngĩenda kũhinga wĩra waku kana mũndũ ũrĩa arutaga kĩbarũa ndarĩ mũndũ ũramũria angĩenda kũhinga wĩra wake mũthenya ũcio ti mũgirĩrĩrie. Na katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ macemanie na marũrũngane na marie siasa etagwo freedom of speech, freedom of association and freedom of political gathering. Hau hatirĩ mahĩtia me hau. Rĩu ona andũ mangĩrũrũngana Nairobi hatirĩ mahĩtia magakorwo mekĩte. Ndĩrona Raila Odinga aroria his foot soldiers kuma kũrĩa grassroots mamũsave kana mamũgitĩre kuma kũrĩ magego ma ing'ang'i from the jaws of crocodiles iria irenda kũnyua thakame yake nĩguo aroiga. Tondũ rĩ kuma tene kuma gĩthurano gĩatangathwo rĩ Raila akoretwo akiuga nĩ kĩirwo. Na ũngĩrora ngathĩti ũmũthĩ nĩ tugĩte ũrĩa IBC ĩreraga mambunge mũthenya wa ira atĩ he kompiuta ciaiyirwo he macini ciaiyirwo na ciaiyagwo mwena wa Raila mũno mũno. Ũkarigwo macini ici rĩ cieraga kũiywo Central kana kũrĩa kũngĩ nĩkĩ kũrĩa Raila ena igweta nĩkuo cirora na njĩra nene. Rĩu koguo kona hena kĩhoto angĩkorwo mũndũ nĩ araiga he maũndũ matathire wega hĩndĩ ya gĩthurano rĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Koguo ti atĩ no kwaria araria maũndũ mau aramarĩrĩria nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra ĩna kinyi nĩgetha gũtuĩka kana nĩ mama kana ti mama. Tondũ tũgũtũra ũguo twaga
cira ũcio na kĩhoto tũgũtũra ũguo na maandamano matigathira. Karatathi ka namba 2 ndeto ĩno ĩgiĩ maandamano nĩ itambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria ona ũngĩthiĩ ũguo atongoria kuma kũrĩa gĩcigo kĩa Nyanza ona nao rĩu nĩ ta mena parallel no tuge no tũciĩta parallel demonstrations. No acio kwanza rĩu moragia na mangĩtĩtwo no ngĩrora mũthenya ũcio ũngĩ ta wiki ĩmwe thiru rĩ ndĩa mahingĩte barabara cia gũthiĩ State House andũ mokire makĩguo cia nyambo borithi cigĩtigwo cigĩtheka cikĩrigwo andũ aya rĩ tondũ andũ a Nyanza aingĩ metĩkĩtie gũtarĩ na tear gas gũtirĩ na mwago. Ona mũndũ ũrĩa ekĩrĩte nginya gĩkari gĩkĩ kĩhũraga andũ na maĩ rĩu moigaga atĩ mwana gũcikia nĩkĩ thirikari ĩharĩrĩria wacendo ĩngĩ moigaga retenire kari makĩrĩhĩte igoti moigaga nĩ marĩhĩte igoti thigara ya metagia ĩrĩa ndũrũ nayo marahũrwo nayo kanda itũ gũkũ reporter kũrĩa Kameme mwetagwo mora andũ athire thikũ cigana ũrakĩrora nĩ ũkũimba maitho wa Mũrang'a nĩ ũkũimba maitho kayo batamĩiguaga na mora andũ gũkĩ aheirwo ribu aheirwo nginya off days. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ a Nyanza nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo commitment. Mangiuga njĩra itũ ya mwerekero witũ wa gĩsiasa nĩ ũyũ matigũagũaga na andũ aingĩ a Kenya matirĩ ũguo. No acio mauga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũranyita mathiaga mathiĩte. No Mũgĩkũyũ nĩ ũrona agĩthiĩ ũguo te kũregarega okona nĩ ahwererekera aigua nĩ ciringi ĩramwĩta akaiga reke nyambe ndigane na siasa nyambe ngethane na ciringi. No andũ a Nyanza maiga nĩ haha ona hoke borithi. Agĩkũyũ moigaga mũingĩ ũraga Karimũ nĩguo no acio nĩ marĩ commitment. Gĩkũyũ nĩkĩo yendete mũno mũngĩrwo mũrũngane nĩ ũndũ wa mũingĩ andũ nĩ membraga kwamba gũcoka na thutha. No aya mauga tũrathiĩ tũthiĩte aya moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ithuĩ tũkauga kĩrĩa wa mũingĩ ũraga Karimũ. Karatathi ka namba 2 ndeto ĩno nĩ itambũrũkĩtio na njĩra ndaya makĩria tũgĩthiĩ kũmũrĩka riboti ĩngĩ na no wega ngũririkanie ndĩna the district 300 na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa thiĩ harĩa ha paybill wĩkĩre paybill number ya 5703131 akaunti nĩ mũkwandĩka kiugo Nyanza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ngũne ciringi 300 paybill nĩ 5703131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Nyanza ĩkĩra 99 nĩgetha na niĩ ndĩkũnengera no sisi mwarĩ wa ng'ethe kĩgera thaa ĩmwe nĩ gũkorwo arĩ haha nĩgetha akorwo agĩkũnengereria ciringi 300. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũmũrĩke karatathi ka namba 5 ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo atĩ Marara gũkorwo akĩnyita ũgeni kana akĩ-welcome atongoria 30 Azimio leaders na aya nĩ amwe arĩa mahotirwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa gĩkĩrĩgĩte na arĩa mũno megiritanagia na mwena wa Azimio kana mwahũ Raila Odinga na kũragĩtuĩka o ta ũrĩa tũkugĩte strategy ya William Ruto nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa angĩgeria kũrenga Raila Odinga magũrũ na njĩra ya gũkorwo akĩoya nyaguti ciake kana andũ arĩa makoretwo mena uge na arĩa makoretwo makĩmuma thutha mũno makĩria kuma gĩcigo gĩa kũrĩa Nyanza. Ũndũ wa mbere wambe menye andũ aya nĩ mahotirwo gĩthurano koguo matirĩ na uge mũnene kwao onokorwo nĩ andũ maramenyeka marĩtwa rĩ ta Kidero rĩ ti atĩ no merwo atĩ nĩ andũ mena igweta kwao. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ andũ arĩa macindire rĩ matirĩ maranyegenyũka koguo marĩ ona Raila koguo nokorwo kĩama gĩkĩ kĩrathana kĩa Kenya Kwanza nĩ kĩgũkũrĩria kũnina Raila hinya wĩra ũrĩa wĩ mbere yao nĩ mũnene mũno koguo matikae gwĩciria atĩ tondũ nĩ marehe andũ aya 30 maũndũ rĩu nĩmoka magĩrĩte mena wĩra mũritũ mũno. Koguo no tuge mũndũ ta William Ruto nĩ arate focus na ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo kwamba kũrongoreria mũno makĩria nĩ ũrĩa angĩndina Raila Odinga no ti nyaguti ciake. No ũndũ rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ atambe rĩu gwetha andũ arĩa mangĩamba kũnyitana nake rĩ ndarĩ na Kihumo na ndarĩ na starting point tondũ no ngũririkana nĩ arĩ Gĩthumo nĩ amerire atĩrĩrĩ inyuĩ mwaheire 1% kũrĩa kũngĩ mũndũ wanyu aheagwo 20 30 ona inyuĩ kaĩ mũtangĩcenjia rĩmwe mũgakiuga reke tũmũhe 20. Koguo nĩ step ya mbere arambĩrĩria ũmenye aranjia almost zero
aheirwo 1% matũra maingĩ ma Nyanza. Koguo nake nyitana na andũ macindirwo rĩ no ikinya nĩ gũkereka ikereka rĩa rũheo pole pole. No wĩra ũrĩa wĩ mbere yake agĩkorwo nĩ ekwenda kũndĩrĩra Raila nĩ mũritũ mũno. Na no ũguo Sakaja araugire no harĩ kinya handũ maranĩrie tondũ no ngĩora anene a makanitha na anene a Ithĩramu nĩ manjire gwĩka mĩcemanio nĩgetha mamarĩhe hamwe. Tondũ rĩu gũtingĩtuĩka Raila arĩka maandamano mweri 20 nake Ruto agathiĩ Nyanza gwĩka mũcemanio mweri 23 ningĩ Maina wiki ĩmwe ũyũ agathiĩ na gũkũ nake ũyũ agathiĩ na gũkũ tũtingĩtũra ũguo. No mũhaka andũ makinya handũ maigane twanina siasa nĩ twambe tũrute wĩra mĩaka 3 tũgacokera siasa mĩaka 2 mbere ya gĩthurano kana mwaka ũmwe. Gathũkio nĩ ũrĩa magũtindĩkana. No rĩu haha no boira regwa no boira regwa Kidero kwa sathiĩte atete aumire gũkũ Nairobi agĩte no ndũĩ nĩ maũndũ maingĩ matarĩ mega na nĩ atwaragwo igoti-inĩ na ũhoro ũcio ũngĩkinyĩrwo rĩ nĩũrakĩrwo nginya rore mwena ũrĩa arathiĩ mũno ũhoro ũcio ũngĩkinyĩrwo nĩ egũkorwo igwati-inĩ yahota gwĩkorwo haceke koguo ciora ũguo nĩ sawa ti ũkĩgũrũ egũthikana maina tu Karoigo ũhoro wĩgiĩ 1.4 million tons of maize icio rĩ turerwo tuciora thikũ 14 tu nĩ tondũ mbembe mũcere na cukari nĩ igũkorwo igĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩ minister wa ũrĩmi Mithika Linturi ũrakorirwo agĩkĩhithũria ndeto ĩno ũguo nĩ twetereire mũcere twetereire nĩ mbembe cia yerũ nĩ mĩthemba cia yerũ ciĩtagwo gathirikari wanjĩire ndwarĩ kuona itĩ-inĩ itebo gathirikari ndĩkĩrĩte mũno wakarĩire irĩkũ gathirikari ndũkarĩte so rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ kwĩna mbembe maita merĩ iroka mbembe ici cia kawaida gũkũ gatani 1.4 million na mbembe cia yerũ nĩ gũkũ gatani 500,000 500,000 ideally ici cia yerũ ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩ ng'ombe tondũ kwĩna thĩna wa irio cia ng'ombe tondũ gũtiuraga koguo gũtirĩ nyeki gũtirĩ irio gũtirĩ thara no rĩu nĩ ũndũ wa arĩa mathĩna makoragwo mekuo rĩ ciahota gũkinya gũkũ wone andũ magĩcithĩithia nĩguo pia kiuga nĩ very nutritious ciĩtagwo corn cikoragwo ciumĩte bũrũri wa America no rĩu thĩna ũrĩa wĩho na nĩkĩo tũratũma tũrehe mbembe ici rĩ na nĩkĩo twĩkĩrire story ĩno page ya mbere rĩ gũtirĩ na irio ũcio nĩ ũndũ wa mbere kũrĩa tũgethaga mbembe Western na Rift Valley matirĩga kũgetha ukora rĩu hau nĩ hekũgĩa na thĩna angĩkorwo tũtikũgũra mbembe kuma na nja no ngĩrora mabũrũri ma Africa marĩa tũriganĩtie namo onao matirĩ na mbembe cia kũigana cia kwendia onao mena thĩna ta ũrĩa twĩnaguo koguo ũyũ no ũndũ mwega wahota gũteithĩrĩria ndona ngathĩti ya Nation ĩkiuga mũtu no gũthiĩ na mbere kũgĩa goro rĩratuĩka ona kũratuĩka na ũndũ ũyũ nĩ contradicting kidogo tondũ turarĩtwo tondũ DP araugire tweteranga mĩeri igana rugire 6 kana 8 mĩeri 3 nĩgetha mũtu ikũrũke ũguo na ici cioka ciumia ici igĩrĩ gũtirĩ change tũkuona nĩwe kwĩna ng'aragu wambe ũririkane ũguo wa mbere kwĩna ng'aragu wa kerĩ gũtirĩ mbembe kũndũ guothe kũrĩa tũgethaga mbembe especially tarĩu tweciragia mweri wa 2 nĩ gũgũkorwo na mbembe iria ciumaga Kakamega na mĩena ĩyo no gũtirĩ mbembe icio koguo na ici cioka rĩ no cia gũteithĩrĩria tu ti atĩ nĩ cia gũteithĩrĩria andũ mahũne kana kĩ no kũnyitĩrĩra aka nĩ karĩa keragwo karũrigi getagĩrĩria mũkwa no ũkĩrĩ na mwĩhoko wako nĩ igũka no thutha wa mĩeri 8 nĩ tũgakorwo twĩna mbembe cia green andũ arĩa magethaga iria ciĩtagwo mĩkahũro rĩ ĩgũgakorwo na mbembe thutha wa mĩeri 6 nĩ igwa thaa ici rĩ mũtu ũrauma between 190 to 220 niĩ ndigũraga mũtu niĩ ndĩaga mũtu wa gĩthĩi ũraruta kũ mbembe iria twagethete tene rĩ nĩcio thĩaga ndĩhaga ciringi 4 kiro ndĩhaga ciringi 4 kiro gũthĩa ĩni ciringi 4 wena wewe gũgĩikara Nairobi niĩ ndĩna mĩaka 3 itarĩ ndagũra mũtu wa mbembe ona ingĩũka gũcera gwaku ndigĩkũgũrĩra mũtu wa mbembe no ngũgũrĩre wa ngano tondũ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ makaiga atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũgũithie mũtũrĩre na rĩu niĩ itua rĩmwe ndatuire nĩ kuga ndikagũra mũtu wa mbembe nduka okorwo mami nĩ agethete mbembe ngamwĩra he mbembe ikũnia rĩmwe ngaiga mbembe hau
he gĩthĩi kĩega mũno rĩrĩa ndĩrathiĩ na hau Thika thiaga gũthĩĩrwo gũkorwo wĩ wana mbembe wenda wĩna makore wenda ũtarĩ makore andũ nĩ magĩrĩirwo gũkinya handũ makaiga nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha twĩhũnie na no wega kũrĩma hau ndakĩiguo na wĩ mbere na thikũ ici rĩ nĩ kũrĩ andũ marathĩĩra mbembe na mboco ũgacitukania tondũ ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ rĩ ciana iria irĩaga cinyuaga ũcũrũ tondũ ciana nyingĩ nĩ iheagwo ũcũrũ ciĩ nini mwana ũcio nĩ ekũhũna no ndarĩ na balance diet rĩu ũgakora mwana ena gata etagwo kwashiorkor na gĩthũngũ no rĩu ũngĩthĩa mbembe na mboco ũtukanie rĩ ũruge ũcũrũ mwana ũcio anyue rĩ mwana ndagĩaga gata rĩu nĩ kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ cirathĩithia mbembe na mboco na nĩ wega akĩrĩ diet rĩu mwana ũcio ndakagĩa na njuĩrĩ ya yellow twathire na ciana ciakwa rĩmwe gĩcagi makĩanjia kuuga akona njuĩrĩ ya brown rĩu mwana atarĩ kaũndũ kega no nĩ gũkorwo matirĩ na nutrients ũndũ ũngĩnjĩraga andũ na no wega tũkĩaria ũhoro ũcio wa irio tondũ no wega gũkĩaria rĩ nĩ tũthiaga gĩcagi ũgakora mĩgũnda ĩna matunda na ciana nĩ iragirio kũrĩa matunda nyonaga ũndũ ũcio ũtarĩ mwega tondũ matunda maragwa na ciana citũraga hau cikĩriĩrwo tarĩ kũiya ciraiya matunda cikwenda kuga ũguo agĩkorwo gwaku mũgũnda kwĩna matunda reke ciana irie matunda tondũ is part of the balanced diet no ndũngiuga matunda maya nĩ mageni na mũgeni ũcio aimĩte Nairobi na aroka na ipo ona nĩ ũru mũgeni ũyũ wakĩrire mwenyeji nũ na ndwagĩrĩirwo no gũkorwo mwana waku ena njuĩrĩ ya yellow wĩna matunda mũgũnda atarĩ ũru na wĩna nyeni ũigagĩre atĩ mũgeni matumbĩ ũkĩaria ciana ciaku ciũrae matumbĩ tarĩ ngũrũri atarĩ kũrigwo kũ nĩ twambe twĩyende na twende ciana citũ amba ũrĩa mũthikĩria kana nĩ anyita hau atĩ no ũthithithie mbembe na mboco hamwe nĩgetha mwana ũcio anyua ũcũrũ atige kũgĩa kwashiorkor no wega gũteithia andũ nĩ mathĩithagia ũguo rĩu na magekĩra kamũhĩa kanini tũnyua mũno kwa mũhĩa ithuĩ kwanza nginya twekĩraga igata wahanaga kabica karĩa watuĩka kayellow tondũ gũtiarĩ cukari na rĩngĩ gũtirĩ cumbĩ no rĩu andũ nĩ marathiĩ magĩthomaga nĩ wega gũthiĩ ũkĩraga andũ atĩ ũngĩhe mwana kĩndũ kĩhana ũguo na okorwo nĩ mwana wa mũthĩni nĩ ekũhũna na nĩ ũkorwo na balanced diet koguo maũndũ mangĩ tũreka rĩ tũgekora twĩ handũ horu tũtige tũkĩrĩra nĩ thĩna rĩ nĩ kwaga ũmenyo ngwenda kuga ũndũ ũngĩ nĩ kwaga ũmenyo atĩ uge nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere karatathi kana namba ĩmwe harĩa kĩenda atĩ hena indo ciorire hĩndĩ ya gĩthurano mbere ya gĩthurano aya rĩ katarĩa mehokeirwo ũhoro wĩgiĩ mehokeirwo ũhoro wa kũnyabara Marjan ndĩrona nĩwe arĩ CEO na thaici nowe na thaici ndararitaya kaĩngĩ gĩake gĩtaritaya ũyũ nĩ mwandĩkwo nĩ employee acagĩre ma commissioner aroiga atĩrĩrĩ hena indo ciorire mbeca cigana ti mbeca nĩ macini indo cia mũigana wa mbia tatarutĩrwo 6 items with a total value of 16.5 million indo ici nĩ ta irĩkũ hena 41 laptops 10 fingerprint scanners turerwo rwigi 7 cameras 104 rechargeable batteries nginya generator thĩna ona ti mbeca ti value ya indo icio nĩ atĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũngĩathire gũikia kura wĩrwo macini ĩrĩa ĩna rĩtwa rĩaku nĩ njie ũranyita kana betiri ndĩrĩ macini ĩno ndĩrĩ na betiri koguo ndũngĩikia kura ũkĩhũthĩra system ĩno ya gwĩkĩra kĩara koguo the problem hau ti mbeca iria ciorire nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ andũ mathire rĩngĩ polling station makerwo marĩtwa mao matironeka kana matirĩ system-inĩ kana metho matirahota gũikia kura na nĩ meyandĩkithĩtie ta andĩki a kura tene nĩ twaheagwo gakandi kaigana ũũ ũngĩthia wathiĩ gũikia kura thikũ ici mũndũ ndaheagwo tondũ wĩragwo rehe ciara wathiĩ tu na kĩbandĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kumĩra no akorwo kwĩna macini cia kũrora andũ rĩ macini 1000 rĩ cicoke ciũre rĩ ũkwĩra andũ mũndũ ũcio nĩ yandĩkithirie na kwĩra ndokĩte haha na nĩ inyuĩ mwanyandĩkithirie rĩha rĩtwa rĩakwa na rĩu no kĩhoto gĩake nĩ gĩake nĩ imwe kĩhoto gĩake tiguo ndakĩoya tikĩrona maũndũ maya ma gĩthurano matigathira tondũ nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie agĩkorwo macini icio tondũ ũratuĩka macini icio ciorire mwena wa Nyanza iria nyingĩ rĩ na stronghold cia Raila rĩ
eko wa gwĩtĩkia gĩthurano gĩtiekirwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩkĩ. Na CEO wa gĩthurano nĩwe ũraiga macini ici nĩ ciaiyirwo. Hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ. Hau rĩ hau ũrona atĩa? Ti handũ hega. Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wa gĩthurano ndũgathira for as long as kwĩna system failure ya kuga atĩ kwĩna equipment itorona na itirona kũndũ guothe, cirona mĩena ĩmwe na ĩmwe. Na atĩ na mũndũ no athiĩ gũikia kura ũkerwo rĩtwa rĩaku rĩtironeka. Na tondũ rĩu thikũ ici tũtiheagwo tũkandi tũu tũiganaga ũũ rĩ, ndũrĩ na evidence ya kuonania atĩ nĩ wa register. Ũkaga gwĩka atĩ. Ũgacokithio. Na nĩkĩ mũthee ndakũnegena rĩu ningĩ makĩria? Mekũnegena na nĩkĩo ũhoro ũraumbũkire tondũ ũraumbũrirwo nĩ andũ arĩa metagwo Public Accounts Committee. Ĩyo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya gũthuthuria maũndũ marĩa matatwarithagio wega thĩinĩ wa thirikari. Koguo ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthuthurio na kũmenyeke kana nĩ inside job kana nĩkĩ gĩathire na mbere. Na ndĩrona ndĩtũro nĩyo wĩkĩrĩirwo ũritũ karatathi-inĩ ka ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ũngĩrora tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation karatathi ka mbere ndeto ĩno ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ macini kana indo iria ciarĩ korwo ikĩhũthĩrwo nĩ makamishina IEBC gũtabania gĩthurano nĩ ciakorirwo ikĩũra mbere, koguo ona andũ matiakorirwo mathurana amwe, toguo ũrakiuga na tũgakĩrwo 2,245 total of laptops at warehouse before the theft. Iria ciakĩrĩkwo mbere ya kũiyĩtwo na twakĩona laptop iria ciaiyirwo ũhoro wĩgiĩ nginya BVR kit ikaiyo na ngwĩciria nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo gĩkorwo na ũthuthuria makĩria gũkĩmenyeka nũ ũyũ wakĩrĩ ũndũ-inĩ ũyũ nũ wacangagĩra kũra kwa indo ici na cirora thĩinĩ wa gĩcigo kĩmwe nĩ kĩna ti icigo iria ingĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo atĩ angĩkorwo he indo ciorire, mũndũ ũrĩa warũgamĩrĩire na ũrĩa wahetwo cabici ya warehouse ĩyo rĩ, nĩagĩrĩirwo nĩ kuoneka agĩtwarwo igoti-inĩ, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ indo nĩ irorire na nĩ indo cia mũingĩ na mũndũ ũcio arĩ o gwake ararĩa na akanyua. Nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena consequence ya gũkorwo atĩ this is a public trust. Na ũhoro ũyũ no ũthũkie bũrũri tondũ kũngĩtuĩka atĩ equipment cia gĩthurano nĩ iraiywo rĩ, ũhoro ũcio no ũthũkie bũrũri. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, ũrĩa ma returning officer maheagwo transfer, ũkerwo rĩu uma Machakos thiĩ Naikuru, uma Naikuru thiĩ Murang'a, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna handover njega, nĩgetha we ũkĩingĩra angĩkorwo ciaiyĩtwo we ũtanaingĩra rĩ, ũgatwara riboti tene, gũtikae gũtuĩka indo ici ciaiyirwo hĩndĩ ĩrĩa Maina arĩ gũkũ, nĩgetha gwatua gũkinyĩrwo nũ warĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ gũkamenyeka. Ndĩrona atĩrĩrĩ na ti tũndũ tũnini tondũ tũrerwo indo iria ciripotetwo ciũrĩte kũrĩa Gĩthumo rĩ, kwĩna laptop 952. Na nĩguo MP araigire icio no ciiganĩre kanta, ũguo nĩ kuga mũndũ okire na kanta akĩmĩhũra ribathi akĩmĩikia store ya IEBC akiuma na macini. Na indo icio ciothe ikũra atĩa gũtarĩ mũndũ ũkũ-notice kwaria ũhoro wa ma? Ũguo nĩguo ma MP maroragia ira na Marjan nĩaragĩrĩirwo gũcokia kĩũria kĩu na nĩagĩrĩirwo gũcokio nake. Ithe ti ndũga nĩ CEO. Nĩagĩrĩirwo nĩ gũcokio rikorio atĩrĩ tũhe ũhoro ũyũ wega, no korwo ndũgũtũhe ũgatũhere kamĩtĩ, tondũ gũtingĩtuĩka atĩ no ũmwe ũrahatĩrĩrio, gũtingĩtuĩka ũguo. Nĩagĩrĩirwo gũtarĩria wega nĩkĩ gĩathire na mbere. Na andũ arĩa marĩ kuo marĩ responsible, arĩa marĩ ma returning officer a county na constituency onao metwo nĩgetha matarĩrie ũhoro ũcio. No rĩu tũtekũhota gũtarĩria nĩ tũrakirĩtirie space committee matwarwo kĩrĩa. No gũtingĩtuĩka atĩ indo cia mũingĩ nĩ irĩũraga na indo cia gĩthurano nĩ irĩũraga na gũtirĩ mũndũ ũrorio. Ikĩra kaunti ĩmwe nĩ nyingĩ ici mũno na ũcio no ũthũkie gĩthurano. Karachuonyo constituency 31 BVR kits and 45 chargers. Ũguo nĩguo agĩkua mũndũ akiuga atĩ niĩ nĩ ndeyandĩkithirie, nĩ ndathiĩ polling station na nderwo rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ ho. Koguo mũndũ ũcio haki yake ya gũikia kura nĩ wa mũtunya. Na mũndũ citizen, the only way he can influence government is through voting. Ĩtagwo disenfranchisement. Ũngĩruta mũndũ ũcio, ũngĩeheria mũndũ kĩhoto kĩu gĩake gĩa gũikia kura, mũndũ ũcio nĩ wa mũtunya, arĩrĩhaga igoti thirikari atetĩkĩtie. Nĩ ndeto ĩgũkorwo igĩthiĩ na mbere na gwĩthuthurio. Nĩ ũhoro mũritũ na nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo piũ. Kũndũ ũraigua akiuga andũ matieyumĩririe mũno, percentage andũ maikirie kura yarĩ thĩ mũno, na rĩngĩ mũndũ no attribute maũndũ mamwe ta macini ta ici ciakĩũrire. Tiguo rĩtwa rĩake rĩgĩkĩaga ho. Haya rĩu rĩ
kuria North Rift kuhiuhire Daily Nation haria kianda ri irari ohoro wigi arutwo maraumagario ni borithi magithie half term na mugururi no uragithie na mbere kwena campaign irathi na mbere ya kunina metagwo the bandits na gikoyo metaga tesia mahiu nĩ cia mahiũ no ndio mena ona mĩcinga menayo nĩ maramari rĩu kĩndiki arametira itoi nĩ tũmetire maramari kana itoi tondũ rĩu nĩ maragithia andũ thayũ nĩ maroraga andũ nĩ marathiĩ cukuru makaratha nginya ciana ciĩ cukuru ciĩ kĩrathi nĩ marathiĩ cukuru makaiga ĩno nĩ bedroom yakwa na nĩ office ya headmaster ĩno nĩ nyũmba ya mũtumia wakwa nĩ kĩrathi gĩa CBC nĩ thingira wa kĩmwana gĩakwa na nĩ kĩrathi kĩa wanu acio nĩ andũ matarĩ andũ ega na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrutwo na mĩri nigetha ona mwena ũcio wa bũrũri ũkũre ũngĩrora ta rĩu ũngĩthiĩ Northern Eastern Kenya na mĩena ĩmwe ya North Rift rĩ andũ nĩ makũragia Kenya kũhana atĩa tondũ mationaga ta me Kenya na nigetha matige gũcoka gwĩcokia ũguo rĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka wa mbere nĩ itoi icio kũninwo na wa kerĩ nĩ maendeleo mamakinyĩre okorwo nĩ bara ciakwo mathibitarĩ na macukuru ũngĩrora ciana ici rĩ ona itirĩ na uniform proper nĩ ona kwao gũtirĩ nginya bara njega nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthondekerwo gũkorwo na barabara ona makaigua me proud gũkorwo marĩ andũ a Kenya makirorwo tuinikire na standard nĩ ndagĩka ta 1.5 ĩraria ũhoro wĩgiĩ birioni 6 cia Telcom na kuroranio mbeca ici rĩ did Uhuru team pay 6 billion for air in Telcom deal ati kwageria gutuirio ene nginya kambuni ici rĩ Mario kuraihu na gwitũ horo cio no mũritũ nĩ Kenya kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathi na mbere na twĩkani na mĩaka ĩno 5 rĩ tũkorwo tũhĩgĩte na njĩra nene mũno tondũ andũ nĩ magũthi magĩthitanganaga tondũ rĩu gwatuĩka ũyũ nĩ arĩhire ũyũ ndanyitire mbeca ũyũ nĩ anjire ndemu maĩ matirĩ makinya gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno matarĩ yani mamwe maritũ na kwa mbeca icio nĩ ciarĩhirwo rĩ is only fair Telcom na ngwĩraga Telcom Kenya nĩ nyitĩrĩire cable nyingĩ cia maũndũ ma thirikari marĩa ma hitho nene na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno tondũ nĩ is a very rare asset in the government koguo kwa he mbeca ciarĩhirwo rĩ nĩ tuonanio no waneirwo mbeca icio na nĩkĩo Kuguuria tani arakoragwo thĩna-inĩ mũthenya ũngĩ na ndũrandĩkĩte ũhoro ũcio ona nĩ arayumĩrĩire gwĩtetera araiga mbeca ici rĩ niĩ na ndiatirĩ mũndũ ndabũcire kũrĩha koguo ĩno nĩ part ya ũthuthuria ũcio wambĩrĩirie ta wiki igĩrĩ thiru no okorwo he mbeca ciarĩhirwo tondũ tũtirĩ tũramenya kana mbeca icio nĩ ciarĩhirwo kana itiarĩhirwo rĩ icio cia nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũgĩcokerera mũingĩ kana ndĩrona ĩna thĩna mũno ona ira nĩ aretĩtwo nĩ andũ a mbunge ũyũ rĩ agathoma na rĩake hatĩka-inĩ mũno arĩ mwena ũrĩkũ ũcio nĩ mũthirikari ndarĩ mwena o wothe tũinĩkĩrĩria ndĩrona harĩa ũrageria gũthiĩ andũ a thirikari rĩ reke ngwĩre thũ tũtikĩrĩ thirikari no nĩ tũkaingĩra mũthenya ũmwe rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mwena ũyũ kana wĩ mwena ũyũ tondũ watho ugĩte atĩrĩ wĩ thirikari-inĩ wĩra waku nĩ wa kũrutĩra mũingĩ wĩra o ũguo ithuĩ tugaga ithuĩ tũrĩ andũ a media wĩra witũ nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra ndagwire mũtĩ wĩ gwĩkĩra kiura mũgũnda rĩ no nginya ũtemwo rĩ hau noguo no ĩno ndĩratemwo ĩno nĩ tarĩ kwĩrigĩrĩrwo ĩrairigĩrĩrwo ndũnona DPP rĩu rĩrathiĩ kũrekia andũ angĩ thank you mũno makĩria karibu asante na njuge ũndũ ũmwe ngathĩti ĩno itũ ya People Daily thikũ ici twĩna app koguo to mwaka ũke Nairobi kana ũthiĩ Naikuru kana ũthiĩ mataũni marĩa manene nĩgetha ũhote kũmĩthoma ngwĩraga no kũhutĩrĩria tũhutagĩrĩria ĩna maũndũ maingĩ mũno mega na wathiĩ thimũ-inĩ yaku ũthiĩ app-inĩ uge People Daily app ũrĩthoma ngathĩti yaku ũrĩrĩ na ndĩrĩhagio free of charge thank you kana wĩ mũgũnda kana wĩ rũru nĩ wega mũno makĩria ngatho cia mwanya mũrũ wa ng'ang'a haha ngwĩraga nĩwe mũrũgamĩrĩri wa ngathĩti ya People Daily na nĩ wakĩona ina mohoro mega mũno makĩria na mo twakorwo tũkĩhutia maingĩ na njĩra ndaya nĩgetha twambe twĩkĩria nĩgetha tũcokerie kayũ ka rũrĩrĩ gũka na 300 irio kũnengĩrio non-season kwĩtũkĩra 70 that one